Hatirĩ ũndũ ũtanganja nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho rĩ ithaa rĩa mohoro gĩtaũ tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Wamũce arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Ngũnyite ũgeni wĩtĩkĩre tũtwarane hamwe nginya tũrĩkie. Seneta wa kaũntĩ ya Uasin Gishu Jackson Mandago nĩ arekereirio na mbũndi ya ciringi mirioni 2 kana mbeca baribari ciringi 500,000. Mandago arekereirio hamwe na aruti angĩ erĩ a wĩra a kaũntĩ ya Uasin Gishu nĩo Meshack Rono na Joshua Lelei arĩa megũkinyĩtio mbere ya mũcirithania Alois Ndege wa igoti rĩa Naikuru. Atatũ acio megwĩkinyĩtie gwĩtĩka thitango 11 cia matanya kana thitango 10 cia matanya ma kũiya ciringi birioni 1.1 cia arutwo kuma kaunti-inĩ ĩyo arĩa matanyĩte gũthiĩ mathomo nja wa bũrũri bũrũri-inĩ wa Finland na Canada. Moral support. Chika. What's up? Ni Janet nataka kuchekelea. Umepitia hii kitu, umejua ni pesa ngapi? 1.1 billion. Eh, ni 1.1. Mimi nachekelea tu. Saidia. Yeah. I've- Ũguo nĩguo gũkĩhana igoti-inĩ na mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki nĩ ararũmanĩra kana nĩ arũmanĩire na ũhoro ũcio na no egũkorwo agĩtũthathaũrĩra maũndũ macio na njĩra nginyanĩru. Tũthiĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Uasin Gishu na nĩ atĩ kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya no kĩrathiĩ na mbere na ũmũthĩ nĩ thikũ ya gatatũ na tũgũcoka o rĩngĩ twaranĩrie na mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi akĩaranĩria na amwe a atongoria arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia kũu nĩguo matũmenyithie kana matũcorere mbica theru ya maũndũ ũrĩa makĩhana mwena ũcio. Mbataru, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Nĩ mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi nĩwe tũrageria gũkinyĩra na njĩra ya thimũ nĩguo akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana. Nĩ egũkorwo akĩaranĩria na amwe a atongoria na hau gabere nĩ egũkoretwo atũgwetera atĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ũrĩa ndĩramenyithio nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũcio, nĩwe ũgũtanyĩtwo gũkorwo akĩheana ndũmĩrĩri ĩrĩa nene mũno ũmũthĩ hamwe na atongoria angĩ a Azimio. Ĩno ĩkĩonekana tarĩ o mũbango ũrĩa ũrakĩigĩtwo wa gũkorwo atĩ Azimio nao nĩ makĩheo kanya. Mbataru, angĩkorwo nĩ ũranjigua rĩu, nĩ atĩa maũndũ mahana mwena ũcio na atongoria marauga atĩa? Thengiũ mũno rĩngĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, ngakwamũkĩra na njĩra njega kuma gũkũ mwena wa Eldoret, county ya Uasin Gishu. Na o ta ũrĩa ngũgĩgũtarĩirie hau kabere nĩ atĩ nĩ gũgwĩtanyĩtwo atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ agũgĩkinyia na nĩ agĩkinyĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na ingĩenda o tũgerie kwaranĩria na andũ magĩtiganĩte igũrũ rĩkĩgiĩ kĩgomano gĩkĩ na ũtambũrũkia wa mahinya. Ndĩna harĩ kaunti iria cirahotanire iheo itiganĩte mũthenya wa ira. Ĩmwe ya kaunti icio irarĩ kaunti ya Murang'a, tondũ kũrarĩ na iheo iria cira kana kũrarĩ na kĩgomano kĩu kĩa ũheani wa iheo kũrĩ kaunti iria cigĩkĩte wega kana andũ kĩũmbe arĩa magĩkĩte wega, na ĩmwe ĩrarĩ kaunti ya Murang'a. Nyambe njaranĩrie na ũmwe wa aikari a kaunti ĩno ũgĩtwĩre hihi ũtambũrũkia wa mahinya ũramona atĩa na kaunti ya Murang'a maũndũ ũrona magĩthiĩ na njĩra ĩrĩkũ? Thengiũ. Wa mbere, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gacuhi na niĩ ndutaga wĩra ministry ya maĩ Nairobi, no ndĩ wa Murang'a. Na hwaĩ nĩ tũrakenire mũno tuonete kaunti itũ ya Murang'a ĩkĩheo kĩheo ĩta namba 2 nĩ ũndũ wa gũkorwo marutĩte wĩra wa gũtungata mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩgwete na gwĩka kĩndũ gĩtagwo digitization. Ndiũĩ ũrĩa ingiuga ũhoro wa gũ computerize maũndũ, atĩ maũndũ ũrĩa bũrũri ũrenda ũrathiĩ na mbere. Kaunti itũ ya Murang'a nĩ ĩrageria gũ catch up na nĩyo ĩratongoretie thĩinĩ wa ũhoro wa digital. Koguo tũrĩ akenu mũno na tũkera gavana witũ Kang'ata thengiũ nĩ tondũ nĩ aroneka nĩ ararutĩra mũingĩ witũ wĩra na nĩkĩo twamũheire kura. Koguo tũrĩ akenu mũno. Thengiũ mũno bwana Gacuhi, na ihinda rĩrĩ ingĩkĩenda kwaranĩria na gavana wa kaunti ya Murang'a bwana Irungu Kang'ata, ũgĩtũtarĩrie mũno mũno tũkĩambĩrĩria na haha ha mĩaka 10 ya ũtambũrũkia wa mahinya, ũrona ũndũ ũyũ ũkinyĩte hana woneki kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ mũno mũno harĩ kaunti ya Murang'a? Nyambe njokerie governors wenzangu nĩ ũguo marakorirwo atĩ nĩyo kaunti o ĩrĩa tu yaheo kĩheo kĩa namba 2, ona namba 1 ndĩrarĩ kaunti, no andũ arĩa othe mararĩ hau maracindana tũraheo kĩheo twĩ the county ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa twĩkĩte Murang'a ta kũhe ciana ũcũrũ, ciana 42,000, smart city, gwĩkĩra rami taũni citũ cia Murang'a, Kang'ata Care, kũhe mĩciĩ ĩrĩa ĩtangĩhota 20,000 kandi cia tũhũ cia ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ mangĩ nginya ũhoro wĩgiĩ subsidy, arĩmi a iria o mweri o mweri he kĩndũ monaga, arĩmi a maembe he kĩndũ twamaikĩirie January na February, na also nginya ũhoro wĩgiĩ bursary atĩ ciana 21,000 nĩ irona bursary thaa ici, na community projects iria citũmĩte natharĩ citũ cicenjie. Njuge nĩ kwĩnyihia mũno, ti ũgĩ witũ, ti nĩ maũndũ marĩa tũheagwo nĩ wananchi, na ti kuga atĩ nĩ tũrĩkĩtie maũndũ mothe marĩa mathĩna ma andũ a Murang'a, aca. Nĩ kwĩragwo thabarĩ ya kilomita 50 yanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Na kerĩ nĩ twagire twĩnyihie mũno nĩ kĩheo kĩu, tondũ ona athweri nĩ maugire mgema akisifiwa tembo hulitia maji, koguo tũtigakene atĩ mũno tũriganĩrwo twĩna obligation ya gũtindĩka maũndũ macio na mbere. Tuge mĩaka ĩyo 10 kũrarĩ na devolution gwĩ itemi cinyitĩte mũno gũtwara maendeleo marĩa marahutia mwananchi harĩa thĩ, no kũringanaga niĩ ngĩĩra na ũtongoria, kwĩna atongoria mokaga amwe magakinyia maendeleo kũrĩa macinani, angĩ makaga. Ithuĩ twĩ ta kaunti ya Murang'a rĩrĩa twaugire tũhe andũ kandi nĩ kũ realize kandi cia kũrwara kaingĩ na kaingĩ ciheagwo andũ arĩa mena ũhoti ta ithuĩ. Ta niĩ ndĩ governor ndĩhetwo kandi ya NHIF, no mũndũ wa kawaida ndakoragwo nayo. Rĩu no mũhaka ndĩ ta governor ingĩokire na rĩciria kũ ensure to niĩ tu ndĩna kandi ĩyo tondũ ndĩrarĩhĩrwo nĩ thirikari, ona mwananchi wa kawaida nĩ agĩe na kandi ĩyo na ndakarĩhe. Macio nĩmo meciria mamwe marĩa twĩnamo. Okay, rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria ũkinyĩtie ha maũndũ ma digitization kana kũhũthĩra ũkinyanĩria wa kĩrĩu gũkinyĩra akenya makĩria harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mũgĩkũyũ nĩ augire Rome ndĩakirwo na mũthenya ũmwe, koguo njuge thabarĩ ya kũ digitize maũndũ ma Murang'a ndĩngĩrĩka na mũthenya ũmwe, ona kwagĩria mathibitarĩ ndĩngĩrĩka na mũthenya ũmwe. Nĩnjũĩ kwĩna mathĩna mekuo, no andũ metĩkĩre mone handũ tũrorete, koguo ũrĩa kwĩragwo gweterera ti kũinaina, mahote gũtũhe o kahinda tũrĩkie process ĩyo. Twanjĩtie na Murang'a level 5 hospital, mbere-inĩ tũrahũthagĩra mirioni kandi agũra mbeca ici citirandĩka. Kerĩ mbere-inĩ andũ no mangĩrokie na kandi makuĩte, thaa ici ndũkũgũra kandi tondũ ĩraikio thimũ-inĩ yaku. Gatatũ mbere-inĩ tũragũraga ndawa na gwĩcirĩria, thaa ici Murang'a level 5 hospital tũragũra ndawa based na mĩrimũ ĩrĩa tũrona andũ nĩyo menayo mũno. So ũguo nĩ kũmaanisha nĩ tũkũhota gũbanga kaunti itũ wegega na tũhote gũtindĩka wega. Ndĩrenda gwĩtana na mũcemanio next week wa health sector na ndĩmere ndamũthaitha, ndamwĩra atĩ dispensary ciothe within a certain period mũkorwo mwaciĩkĩra digitalization, ndĩgakorwo tu no Murang'a, cikorwo ci all medical facilities, nĩgetha thĩna ũcio wa ndawa kũiywo, ndawa gakwaga, ngahota kuona ndĩ gwakwa obici kompiuta-inĩ. Okay. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a kana gavana Irungu wa Kang'ata, na macio nĩ mwakĩrĩ namo kana kĩoneki gĩake kĩa Murang'a mũno mũno nĩ ũhũthĩri wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu, na toguo wakĩigua kaunti ya Murang'a nĩ ĩrakĩoire kĩheo kĩa namba 2 harĩ kaunti iria cigĩkinyanĩirie ũkinyanĩria wa kĩrĩu na njĩra ĩrĩa ĩithĩranĩtie. Njokie mwaro kũrĩ we Kĩmani wa Ngũnjiri. Thengiũ mũno Bataru wa Mwangi. Rĩu tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Maabitha borithi mwena wa Lari kaunti-inĩ ĩno nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ mũruti wa wĩra mũgũnda-inĩ ũmwe na kũmunya makĩria ma itina 180 cia bangi mũgũnda-inĩ ũcio. OCPD wa Lari Adamson Furaha augite undu uyu urakinyaniirio thutha wa gukunyirwo ni muingi riu akihoya muingi hamwe na wathani wa matura makiria athuri a nyumba kumi guthie na mbere na kunyitanira na maabitha a borithi mbara-ini ya kuhitana na ndawa cia kulevya mwena uyu wa Lari. Tulipata habari kwamba kuna mtu alikuwa na hiyo mihadarati, na wakati tulifika kwake ni kweli tulipata amepanda miche karibu 180 kwa hiyo shamba yake. Ndio tukatoa hiyo na tukakuja na huyo mshukiwa, tuko na yeye. Mara ya kwanza tulikuwa tunafikiria labda haipandwi hapa karibu, tulikuwa tunafikiria labda inaletwa kutoka kaunti jirani, lakini tumekuja kuamini kwamba hata iko uwezekano kwamba kuna wengine wengi wanapanda hii bangi kwa maboma yao ama kwa mashamba yao. So bado tunaendelea na hiyo uchunguzi na nadhani tutamaliza hiyo mambo ya mihadarati hapa sababu kaunti ya Lari. Penda tu kuwahimiza wazee wa vijiji na wananchi kwa jumla, wakipata habari yoyote ama wakipata mtu yoyote mwenye ako na hiyo mihadarati ama anauza, atusaidie na kupatia hiyo information kama vile huyu alitusaidia na tumefanikiwa. Ndio tumalize kabisa hii mambo ya mihadarati hii kama hapa Lari. Penda kuwaonya hata wale wengine wenye hatujashika, sababu sasa ndio tumeanza vita dhidi ya hii mihadarati hapa Lari. And I believe tutawakamata tu, sababu tuko na goodwill na wananchi hapa na wanatupatia information vizuri. So na afadhali wahame waende mahali ingine. So, Arũme ana arĩa moragirwo na njĩra ya ũnyamũ itũũra-inĩ rĩa Gacũgĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu makuire nĩ kura thakame makĩria. Ũthuthuria wa postmortem ũrĩa ũtabanĩirio mũciĩ-inĩ wa kũiga mĩĩrĩ wa General Kago mwena wa Thika nĩguo ũhithũrĩtie ndeto ĩno na oho kuonania atĩ mahĩndĩ mao ma mũtwe nĩ manangĩtwo thutha wa kũringwo na kĩndũ gĩtuhu. Nĩ gĩko kĩrĩa gĩatigire aikari a itũũra rĩa Gĩcũgĩ marĩ na kĩeha na kĩmako thutha wa Laban Mwathi, Peter Irũngũ, Patrick Nguku na Ernest Muigai kũragwo na njĩra ya ũnyamũ na kĩriga na mĩĩrĩ yao gũcoka gũteo mũkĩra-inĩ wa barabara. Na thutha wa ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũrĩa anaya makuire kwĩyumĩria, riboti ya ũthuthuria wa postmortem nĩ ĩteanĩirie ũhotekeku o wothe wa gũkorwo nĩ kũrathwo marathirwo rithathi ta ũrĩa amwe makoretwo magĩcirĩria. Cause ya death yake nĩ gũte thakame nyingĩ mũno na suffering from the scar aguthĩtwo gũtũ-inĩ haha na very sharp object ira penetrated some inches inside. Yayũka nĩ yangenia tondũ nĩ kũrarĩ na ũbumi wa atĩ nĩ rĩrathi, no rĩrathi ũrĩa rĩkĩiguaga yumaga karoti kanini ũguo mwene ũngĩ kacũge karipo. Riboti ĩno rĩu ĩkĩeheria nganja o yothe kuma kũrĩ bamĩrĩ ciao ya gũthogwo kwa riboti ĩno itemi-inĩ rĩao rĩa kwendera kĩhoto magĩtarĩria nĩ maiganĩire. Borizo tondũ maũndũ mo nĩ moneka ta kĩrahũthĩrĩtwo kĩndũ kĩmwe na nĩ twakenera Ngai tondũ nĩ twamenya kĩhoto atĩ nĩ mũndũ mũrarutire wĩra ũcio. Jane Kamande augĩte mama we Peter Irũngũ agũthirwo na kĩndũ gĩtuhu kuma na mbere na ningĩ no agũthirwo na thutha wa mũtwe. Aumĩtwo na thutha tondũ nĩwe wa mbere nĩwe aumĩtwo na thutha na aringĩtwo maita kadhaa, koguo ndaringĩtwo rita rĩmwe, koguo nĩ mamũgurarie mwena wake na akagũthwo ũru na matwe nĩ mekuona ngaracũ cia mahĩndĩ mũtwe-inĩ wake, na rĩu thutha wa kũmũgũtha nĩguo acoka onwo nginya kũbleed nĩ marableedire mũno koguo matingĩrahonire. Ithuĩ twĩ ta family nĩ tũrehoya thirikari mateng'erie cira ũyũ, o nĩ tũraranĩria nao nĩgetha tuone kĩhoto kĩa mama witũ na tũkũhope nĩ megwĩka ũrĩa kwagĩrĩire kũbuatana na sheria. Tobias Wanyonyi nĩwe watharĩkĩirwo arĩ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa ngero ĩno yatabanirio, no nĩ ahotire gwĩthara na kũrĩa aguthũkirio thibitarĩ-inĩ wa Igegania level 4 rĩu akiuga no ahote gũkũrana mũndũrũme ũrĩa watabanirie njũragano ici na oho nĩ mũndũ akoretwo akĩona itũũra-inĩ rĩrĩ. Mũndũ ũcio tũrekũĩra kana ũcio ũnyitĩtwe ta prime suspect rĩ, tũmũĩ maica-inĩ make ma agĩthoma primary rĩ, arĩ o mũndũ mũhoreri, nĩ acokire agĩthiĩ secondary agĩthoma oro wega, Na nĩ acokire agĩtwarwo kwa National Youth Service. Alivyonisimamisha akaniuliza nimsaidie 10 bob, mimi nikamwambia mimi sina 10 bob, pesa zenye niko nazo zimeshikana, naenda kununua vyakula dukani. Mtu tunaonania barabarani, itakuwa asharidika anajibu. Niseme ni konge step ya pili, mimi huyo nilikongwa, jinsi mnavyoniona, nilikongwa nikapoteza fahamu. Kwa hiyo kijiji, wakisanya watu wote wa hiyo kijiji wawekwe hapo, nawaambia ni huyu. Gukiri uguo, mwĩkũĩrwo mũnene cira-inĩ ũyũ ũrĩa ũrakũrĩkana ta Dominic Ngige wa ũkũrũ wa mĩaka 24 nĩarĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ rĩa Gatũndũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Aikari kuma itũra-inĩ rĩa Rigogo Menengai gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Thubukia kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ mathiĩte na mbere na gũthingata thirikari kũiriga kĩrĩma kĩa Menengai nĩguo gũthara mĩoyo ya arĩa maikaraga hakuhĩ na kĩrĩma gĩkĩ. Aikari aya maikĩtie ihoya rĩrĩ thutha wa mwana ũmwe wa kahĩĩ wa kĩrathi gĩa gatatũ kuma itũra-inĩ rĩrĩ gũkua thutha wake gũtindirũka na kũharũrũka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Menengai akĩrĩithia. Maita maingĩ mũno tũkoretwo na thĩna ũyũ wa kĩrĩma gĩkĩ kĩa Menengai. Mĩaka ĩhĩtũkĩte ta mĩaka 10 nĩ tũgĩte na mĩciba kana mĩaka ta 15 nĩ tondũ harĩ o mũirĩtu, he mwana wakuire wa kairĩtu arĩ o shughuli ciake cia gũcaria ngũ, nĩ harĩ mũthuri wakuĩrĩire o kĩrĩma gĩkĩ o shughuli icio cia kũrĩithia. Nĩ harĩ mũthuri wakuĩrĩire o haha kĩrĩma gĩkĩ akĩikia ena kĩongo gĩake gĩthũkĩte, ũguo nĩ tũgĩte na hathara nene mũno. Mũciari akenaga mwana oimagara acoka, either nĩ kũrĩithia either nĩ ngũ, tondũ ta rĩu cukuru ĩhingĩtwo tũtingĩhota gũikara tũtarĩ na ngũ. Ciana nĩ ithiaga onokorwo matikũingĩra irima thĩiniĩ, maunaga gũkũ hĩrĩgĩtĩ-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mauna ngũ gũkũ harĩgĩtĩ-inĩ hau rĩu nĩ bahati nasibu. Thirikari korwo yona ĩtũteithie gwĩkĩra rũgiri rĩ, nĩ wega at least tũhonokie maica ma andũ. Nĩ magwĩte aingĩ mũno makĩria ma andũ 10 nginya ciana nginya athuri akũrũ. Rĩu tũroria thirikari korwo no ĩtĩkĩre yũke tũirigĩre area ĩno yothe nĩgetha hihi tũrore kana hihi majanga mamwe nĩmegwĩka nĩmekũnyihanyiha ta maya, tondũ nĩ tũtete andũ aingĩ mũno area ĩno. Bengi ya Cooperative nĩ yandĩkithĩtie baita ya ciringi birioni 12.1 thutha wa kweheria magoti thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 6 ya mwaka wa 2023. Baita ĩno nĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 7.4 harĩ igana kũringithania na mwaka mũthiru rĩrĩa bengi ĩno yanĩrĩire baita ya ciringi birioni 11.5 ihinda-inĩ o ta rĩu. Rĩa mĩeri 6 ya mwaka wa 2023 bengi ya Cooperative nĩ yandĩkithĩtie umithio biacara-inĩ yayo ona thengia ya moritũ maingĩ ma kĩwonjoria marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri. Thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ bengi ĩno yandĩkithĩtie baita ya ciringi birioni 12.5 thutha wa kweherio kwa magoti. Ĩno arĩ nyongerera ya baita ya gĩcunjĩ kĩa 7.4 harĩ igana kũringithania na mwaka mũthiru rĩrĩa bengi ĩno yandĩkithirie baita ya ciringi birioni 11.5. Moimĩrĩra marĩa marekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Dr. Gideon Muriuki monanĩtie atĩ ũtonga wa indo cia bengi ĩno nĩ ũrongererekire na gĩcunjĩ gĩa 10.1 harĩ igana na gũkinyia ciringi birioni 664.9 kuma ciringi birioni 603.9 cia mwaka mũthiru. Ngombo iria ciraheanirwo nĩ bengi ĩno ihinda-inĩ rĩu cirũgamĩire ciringi birioni 365.4 kũringithania na ciringi birioni 330.1 iria ciaheanirwo mwaka mũthiru. Mbeca iria ciraigirwo thĩinĩ wa bengi nĩ ciongererekete kuma ciringi birioni 423 cia mwaka mũthiru nginyagia ciringi birioni 463.9 cia mwaka ũyũ. Hamwe na ũguo bengi ĩno nĩ ĩramũkĩrire mbeca kuma kũrĩ honge itiganĩte iria cirarĩ ciringi birioni 59.4 kũringithania na ciringi birioni 43.6 iria bengi ĩno yamũkĩrire mwaka mũthiru. Honge itiganĩte cia bengi ĩno nacio nĩ cirandĩkithirie moimĩrĩra mega. Rũhonge rwa bũrũri wa South Sudan rũkĩandĩkithia baita ya ciringi mirioni 205.1. Nĩguo kwandĩkithia moimĩrĩra maya, Dr. Muriuki augĩte atĩ mĩtaratara ngũrani ĩkoretwo ĩkĩgathĩkwo hamwe nayo arĩ nĩ kũgacĩrithia mĩtambo ya bengi ĩno ĩrĩa ĩhũthĩtie wonjoria na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ ciana kuma Embakasi West nĩ igunĩkĩte na kĩgĩna kĩa basarĩ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 23 kuma kĩgĩna-inĩ kĩa ũthii wa na mbere gĩa CDF. Akĩaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Superloaf thutha wa kũheana basarĩ ĩno, mũmbunge wa Embakasi West Mark Mũrĩithi Mwenje nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩteng'erie mĩhang'o ya gwetha mũgũnda ũngĩ nĩguo gwaka thukuru makĩria na kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ciana thukuru-inĩ. Constituency nzima. Kuna wodi nne, pesa yetu ya CDF ni kidogo kushinda ile pesa wanapata upande wa Embakasi East na upande wa Embakasi North. Sisi pesa yetu ni kidogo, na ndio unaona hata basari zetu zinachelewa kwa sababu wale pesa wao wanapata mingi. Sisi lazima tuulize request tuongezewe pesa ya basari ndio tupeane. Boundary review haiwezi fanyika bila a bipartisan approach. Utaongezaje boundaries upande wa area za Azimio, area za huko Kisumu ama wapi, na watu hawazungumzi? Watu wa Mount Kenya, sisi watu wa kutoka Mlima Kenya, na hiyo ni muhimu, hata tukiwa Nairobi bado iko huko ndio manyumbani. Wale wako na shida, kuna constituencies zinafaa zipotee huko, zipunguzwe. Na mimi naweza waambia issue ya kupunguza constituency kupotea, si Nairobi hatuna shida, hakuna yetu inaweza potea. Sisi ni wards tunataka tuongezewe. Na hata constituency kama watagawa sawa, hiyo ni sawa. Lakini kama hatutakaa chini tukubaliane bipartisan vile tutaongeza hizi constituencies, itakuwa vita huko hapo mbele. Na hizi vitu lazima zifanyike saa hii. Huwezi enda kugawa constituencies na wards wakati umebakisha mwaka moja kuenda uchaguzi. Tunafaa kuwa hata hii mwaka tunafaa kuwa tushamaliza. Next year tujue zile wards tunaongezea kwa kila constituency. Sisi kama hapa Embakasi West lazima tuongezewe wards zingine 3 ndio tuongezewe pesa na vijana wetu wapate opportunities. Hiyo ni lazima ndio tuweze kusukuma mambo yetu. Na tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia mĩtino ya barabara, maabithaa a borithi a traffic mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ mathundũrĩte njĩra ya mwanya ya gũthomithia na kũririkania ahũthĩri a barabara mawatho marĩa marĩ ho makamathingataga rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa kuongerereka kwa mĩtino ya barabara barabara-inĩ nene ya Mombasa gũthiĩ Malindi matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Mũgarũ na ũrĩa kaingĩ na kaingĩ maabithaa a borithi na makĩria maabithaa a traffic matabanagia mĩũngũrũrio ya gwethana na matereba na ahũthĩri a barabara arĩa maragarara mawatho ma barabara, maabithaa aya rĩu nĩ magarũrĩire na gũthundũra njĩra cia kwaranĩria na ahũthĩri a barabara nĩguo gũthingatithia mawatho ma barabara. Matongoretio nĩ mũnini wa kamanda wa borithi mwena wa gĩcũa-inĩ Wilkista Nyayo na kamanda wa borithi cia traffic mwena wa gĩcũa-inĩ George Kashmiri. Maabithaa aya nĩ moete mweke wa kwaranĩria na ahũthĩri a barabara taũni-inĩ ngũrani, barabara-inĩ nene ya kuma Mombasa gũthiĩ Malindi, matanya manene harĩ ũtaũku wa ũhũthĩri wa barabara kũrĩ mũingĩ. Kana na ajali nyingi ambazo tumeweza kurekodi, at least kila wiki tuko na ajali 4 5 or serious na saa ingine fatal, ambapo tunapata tumepoteza maisha barabarani na hata kupata majeraha ya permanent disability. Kupitia huo uhamasisho, nina imani kuwa nikumbushana, tunakumbushana kwa watu wetu ili tuweze kuzingatia sheria za trafiki na tuweze kuzingatia vitu yote tunaita compliance. Maabithaa aya macakaĩte ũrĩa mĩtino ya barabara ĩkoretwo ĩkĩongerereka na gũtiga andũ aingĩ magurarĩte na angĩ gũte mĩoyo yao, makiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũndũ o wothe ũrĩa ũrahũthĩra barabara gũtigĩrĩra nĩ agitĩra ahũthĩri angĩ a barabara. Hiyo ni kumaanisha kwamba zile magari ambayo zote ziko defective zote zitashikwa na zistakiwe, ibaki zile magari ambayo ziko hazina defective, ambayo kwa sababu Most of the accident inakuwa caused na defective motor vehicle. Na kuona nĩ kũrĩ na namba nene ya agendi mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria ciana cia mathukuru matiganĩte, rũhonge rwa traffic nĩ rũhinyĩrĩirie matereba a ngari cia thukuru gũthingatithia mawatho marĩa marĩ ho ma ngari cia mathukuru. Tume make sure SOT wote, OC traffic wote tumewajulisha kwamba kwa hiyo mabasi ziangaliwe kama ziko serviceable na, na wa reduce isiwe inabeba, wasikubalia wabeba excess passengers na, na alafu pia isimove usiku. Ikifika usiku magari yote isimamishwe. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Na riboti ĩyo ĩgiĩ ũhoro wa kũramata mĩthiĩre barabara-inĩ na kũnyihia mĩtino ya barabara mwena ũcio wa kuma Mombasa gũthiĩ Malindi nĩyo ya tũtirihĩra mohoro gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ, na tũgakiuga nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũikara mũtambo-inĩ kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie thĩinĩ wa tabarĩra ya ndurumeni matũra-inĩ o nginyagia mohoro gĩtaũ. Rĩu no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na imwe cia riboti icio iria twagĩkorwo tũkĩaranĩria na andĩki a mohoro na riboti ingĩ iria cikwĩyumĩria nĩ ũndũ wa mohoro matũra-inĩ hamwe na mũtambũrũko wa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na no tũgũgĩcokia ngatho kũrĩ arĩa othe manyitanĩra nĩguo gũtigĩra mũtambũrũko ũyũ kana ndurumeni na mohoro gĩtaũ nĩ cia gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na mĩaraho mĩega.